Ilchamus nĩ ĩmwe ya rũrĩrĩ rũrĩa rũnini thĩinĩ wa ũkabi arĩa maikaraga rũhũgũrũ-inĩ cia iria rĩa Baringo, rũrĩrĩ rũrĩa nginyagia kwa ihinda rĩrĩ no rũthingatithagia ũndũire wao, mĩkĩre yao ya maũndũ o hamwe na mĩikarĩre yao kuma o kĩanjĩrĩria. Max Riong kuma bũrũri-inĩ wa Sweden nĩ ũmwe wa rũrĩrĩ rwa Ilchamus ũrĩa wokire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2011 arĩ kamwana kanini ka mĩaka 21 mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ rwa Ilchamus maũndũ-inĩ megiĩ mathomo na kũmarehe ũtheri-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ ma kĩrĩu, kuona thĩna nĩ wakĩrĩirie makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Baringo. I came to Kenya in 2011. When I was still young, I was 21. And I stayed in Maasai Land. But when I stayed in Maasai Land in Kajiado, I stayed with the Ilchamus people. Yeah, you see, what shocked me was I came here as a volunteer, as the mindset of coming that I'm here, people are having poverty, I come here to help people. But I got shocked that these guys, they know more than me about life. Things that as we were not exposed to. So instead of teaching, I became now the student. And now I've been learning from them so many things that are important about life, that as we have forgotten. Thutha wa kũingĩrana na rũrĩrĩ rũrũ rwa Ilchamus, mwaka-inĩ wa 2014, Max Riong ũrĩa ũhetwo rĩtwa rĩa Kĩmathai agetwo Lemayan nĩ atabanĩirio igongona rĩa kũgimara na akĩheo rĩtwa rĩngĩ rĩa Lekachuma, igongona rĩrĩa rĩamũingĩririe gĩkundi-inĩ kĩa nyanake kĩa Moran. I really came to enjoy the culture, the life. So I came back to the same family year by year, and then taking myself into the culture more and more. They gave me the name Lemayan, and then because of that family, I circumcised through them Lekachuma to be part of them. So now my name's Lemayan Lekachuma. Gĩkundi kĩa Moran rũrĩrĩ-inĩ rwa Ilchamus nĩ gĩtĩtwo makĩria kuona nĩ kĩrĩ mũtongoria wake ũrĩa ũtabanagia magongona matiganĩte ta ma irua, gũtabania macira ma rũrĩrĩ na kũiga thayũ gatagatĩ ka aikari a rũrĩrĩ rũrũ. Inaleta sisi pamoja na inasaidia tena kuresolve conflict inside the community. Kuna kesi zingine sisi hatupeleki kotini, sisi wenyewe tunaongea kama rika na tunatatua. Rika ni Supreme Court. Hapo kuna kesi zingine ambayo inakuwa ngumu katika jamii. Lakini tukikaa kama rika, hiyo kesi haiwezi enda hata kotini. Manake inakuwa solve na warani. Kwanjĩrĩria hau Lemayan akaingĩrio ũndũire-inĩ ũyũ na arabatarĩkana gũkoragwo magongona-inĩ mothe ma rũrĩrĩ rũrũ, kuona rĩu nĩ atuĩkĩte ũmwe wao. Through that circumcision, I became part of this age group, and then I've joined other ceremonies. Yeye ndio unifying factor ambayo inatukutanisha kama age set hapa na huko, ndio inatufanya tukue moja. Na sisi kama jamii, hawa watu kwa rika ndio wanaheshimiwa. Hatufanyi chochote kabla hao hawajafanya. Haturuhusiwi tuoe kabla president hajaoa, na ukioa kabla president hajaoa lazima ulipe, utoe fine. Kuna ile fine unapatia ng'ombe. Na pia hii sherehe ya leo uwezi nyoa kama president hajanyoa. Kama president hajanyoa, hata akikaa miaka 10 tutakaa wote mpaka yeye atangulie, afuate na deputy president, alafu Longicha. Ndio sisi sasa wengine tunaruhusiwa sasa randomly tufanye hii sherehe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.